Rĩrĩa maguta mahutio na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ, ona nda ya mũkenya nĩ ĩhatĩkagwo, thogora wa indo cia mahũthĩro ũkambatĩra na mũtũrĩre ũkaritũha. Na harĩa tũrorete rĩu, ndariri ciothe ironania kwaya kũritũha ona makĩria, amu bũrũri ndũrĩ ũrahota kwĩyũkĩrĩria wega thutha wa igũtha rĩa mũrimũ wa COVID-19. Economy itũ ya projectĩtwo ĩgũkũra na 6.5%, no yakũrire na 0.6, koguo nĩ yashrinkire na almost 5%. Nĩ hĩndĩ ĩrageria gũgĩũkĩra, koguo no tuge ĩrĩ ICU. Niĩ ingĩrora kũringana ona ũrĩa ndĩrendia ũcũrũ wakwa, mũtu ũkagĩa goro, maguta makagĩa goro, rĩu ithuĩ nĩ tũraigua tũkĩhinyĩrĩrĩka mũno. Mũtũrĩre witũ haha ũguo ũkinyĩte rĩu, haha nĩ Ngai egũka, tondũ nginya ona thirikari hau ĩtũkinyĩtie ndĩratũtwarithia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Thikũ ĩmwe tu thutha wa rũhonge rwa mahinya marĩa tũhũthagĩra kũrekereria thogora mwerũ wa maguta, mũtũrĩre nĩ wanjĩtie kuoya mwerekero ũngĩ. Honge cia ũkui irahanyũka kwambatĩria tigiti ona thutha wa athii kũgũthwo igũtha rĩa mbere thutha wa mũtuthũko wa COVID-19, rĩrĩa tigiti wongereirwo. Ona thogora wa irio ũrarathĩrwo kwambatĩra makĩria, amu nyingĩ cia indo na njĩra ĩmwe kana ĩrĩa ĩngĩ ibataranagia maguta gũkinyĩra mũingĩ, ta ũrĩa mũtaramu wa wonjoria aratarĩria. Ũngĩrora mbirũ yaku ya thitima, nĩ wonaga kĩndũ gĩtagwo fuel adjustment levy, nĩ kuga onayo ĩthianagia na bei ya maguta. Koguo ona bei ya production kana iwanda-inĩ nacio indo no ikũgĩa goro. Kutoka Meru mpaka Nairobi huwa tunalipisha 700, lakini sasa tunalipisha 1000. Na ndũngĩrora rĩu ta bei ya irio, ya mbembe, ya mĩtu, ya maũndũ maingĩ mũno, nginya matatũ citũ, rĩu bei nĩ ironeka nĩ igũthiĩ na igũrũ mũno makĩria, na mwananchi wa kawaida nĩ aroneka nĩ ekũbinyĩrĩrĩka mũno makĩria. Ũhoro wa gũtua nda nĩ atĩ kũringana na ataaramu a wonjoria, gũtirĩ ndariri ona ĩmwe ya kũgũithio kwa magoti marĩa macangĩire kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro, kuona ũtonga wa bũrũri nĩ wonirwo magũrũ nĩ mũrimũ na ũrarathĩrwo gũcokereria ta mũtugo mwaka wa 2023. Koguo nĩ kuga kũrarĩ na igũtha inene mũno harĩ economy ya bũrũri, na economy ya bũrũri ĩkinyĩte kinya economy ya mũhuko. Tũkũbindwo na ithuĩ tũhihinye athii na nĩ ona ũrĩa gũtarĩ na mbeca. Koguo tũtirĩ kĩndũ tũrathũkũma, koguo no tũhoe sector ĩyo president witũ atũrorere mũno. Mamenye kĩhonia kĩa maguta maya gũthiĩ igũrũ nĩ kĩĩ, nĩguo tũmenye ũrĩa tũngĩbota gũteithia mũrĩmi ũyũ mũnini. Indo ciothe gũtirĩ kĩo kĩna raithi rĩu, ciothe ithiĩte igũrũ, tondũ ona wathiĩ gĩa kũrĩa ona gĩa kũnyua, ciothe ina goro. Kũringana na ataramu a wonjoria, thogora wa indo cia mahũthĩro Kenya nĩ ũcangĩirwo nĩ mũrũmanĩrĩro wa magoti ũrĩa hihi mũkenya atangĩhota kũwona na maitho, no ruo rũmũkinyagĩra rĩrĩa ciringi yake yahutio. Kwa mũhano, rita ĩmwe ya maguta ĩrauma ciringi 122, ĩndĩ ciringi 57 cirathiĩ kũrĩ thirikari kũhĩtũkĩra mũkimanĩrĩro ũyũ wa magoti. Ũrĩa ũkũhanĩka nĩ atĩ kinya mũndũ wa nduthi ũrĩa ũrĩ kũrĩa gũtũkuaga gĩcagi no mwaka ongerere mbeca iria agũkuaga, koguo ĩyo no mwaka ũigue. Wa kerĩ, mũndũ ũtarĩ ngari no mwaka akĩrĩhe matatũ-inĩ, bus fare. Wa gatatũ, harĩ manufacturing, indo ciothe gũtirĩ nĩ igĩtwaragwo kuma harĩa ciathondekerwo, koguo bei no ĩhaice. Wathiĩ supermarket, most likely nĩ ũgũkora kinya indo nĩ ihaicĩte. Ngarama ya mũtũrĩre no kwambata ĩrambata, nayo ya gũtũra no gũikũrũkio ĩraikũrũkio nĩ kwambatĩra gwa thogora wa indo cia mahũthĩro, mũrigo ũrĩa ũkinyĩire hakuhĩ mũkenya wothe handũ arũma, na makĩria kũrĩ arĩa matarĩ handũ ha kũroka. Ngĩribotera Inooro TV ndĩ gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.